go Andu mathia gutwiria kirira gutwiria kirira arathi gutwiria kirira he cucu mukuru arenge magathi gutwiria kirira he guka wina nginyira arenge magathi gutwiria kirira na mundu agethi gutuku ri ni akuaga kindu ndui etagwo nduhi ni akuaga nduhi ndathia moko matheri ndathia moko matheri kwa munabii gutithia wa moko matheri akorwo agakwira kihumo kuringana uria ndirakuona Ngai aranjira ngwire ona matiugaga Jesu ona matiugaga roho maugaga maragia na Ngai direct alavi na ingi kwanja ni aria maragia horo wa Ngai maundu ma Ngai ta marandikirwo ira Ngai araigire atiriri mandiko-ini make Ngai araugire gwitu tabia thuire in my life, you know. Ti Ngai araugire Ngai arerire Jona ungirora uguo aroiga ri urore ria Ngai ariirie Jona ri no rore uria mundu uyu aroiga ri ukona fakeness muingi. You know, many people are not real. Ado getiri deno bonyitiri ha utwa beto hene besa. Ali ohoro wegi urathi by the way. Ukinyanetie kuna andu aya metagwo anabi. Reke ngwire mahatikite andu. Kai bagi hateka mundu na mundu na Ngai. Atiriri emeci. Ukaigwa nginya mutumia araratherwo ati we kuringana uria Ngai aranjira muthuri ucio mwena ake mutiaganirirwo na ndukona wega muturire-ini waku. Any prophecy which is against the word of God is not a real prophecy. Prophecy othe tareke ngwire mwinio mwa rwimbo ini atiriri aria miguai kana muikare hingurai matu kana muhinge gutire watho mweru ukite ukoima iguru Ngai aigite muthuri na mutumia maturanie ware prophecy riku ya kwira mutumia to nio ahotho ngoro ati mundu ucio menake tiwe murume urenda muhikie we riu mweke gehumo riu ndugituika prophet ukihikia atumia othe tondu wi njogu ndui wi elephant gutigithukania andu aria problem ya andu aitu aingiri ni kwenda ugo nona ugo ona makanitha maingi maria mena andu aingi muno ri maihurite ugo tondu andu kiria maracaria ri marenda merwo uria marenda no ti merwo uria kiugo kia Ngai kiugite. Atiriri pastor ni kurikiria ni kuri urathi nike twambe tume hau ni kuri urathi ni kuri urathi na ni kuri urathi yani twambiriria u tondu ma prophet mamo me ohanitie no urathi kihumo ni kuri urathi no thina ri andu matamenyaga ni ugathira thina uthire urathi ke ni urathi ugathira kana ni thina uga ni ugathira ke thomera thini wa riri wa 1 Corinthians chapter 13 verse 8 Korintho na uko thutha 1 Corinthians chapter 8 chapter 13 okay chapter 13 ri tathoma verse 8 kama ni kanana irauga atia okay wedani nduri hindi unging'atika wedani nduri hindi ugathira nona ni undu ni kindu kiumite kuri Ngai kung'atika ni kuga ona ndungieheria gaturumo kai kana gati au wedani-ini ucio ndugathira. Number 2 no korwo ni urathire ucio ni ukeherio thire iga Biblia haha kindu gikeherio githire ri nderetia na kio giaki gigakeherio na githire giathira ngatigo taru no amenya riria tugatonya uthamaki-ini wa Ngai ngamba kwehererio uhunjia ubisovu eherio uini wakwa tondu ndi muini ni nyinite nyimbo nyingi muno na rwa muico ruria rwitagwo mukinyi uhoro rundurwe muno na ciro ni igathira ni ikeherio riu ngatigwo itari kindu riu de present hari Ngai without any gift taito cia beci guka taito ciothe ikamba kweherio ni de present riu hari Ngai ge present hari Ngai itari na taito ile itumaga nyendwo ile itumaga mucai ndarekaga ngome Wednesday ni kunjukiria njuke guku ni undu he kindu arutaga thiini wakwa mucai ti kunyenda nyendete ni kungama andonyagia njoku agame nona agame
but mushai yake duke mwatoi ni producer itu yake duke mwatoi the more you give the more you receive ando gibashire no bia it's the more you give what you have the more you receive it you got me utana ole wena guo no you got me I got you you got me nigga aya urathi ni ugathira koguo reke ndige gwĩcuhĩrĩria harĩ ũrathi tondũ prophet kana prophetess nona rĩu wĩra wakwa nĩ gũtinda ngĩrora ndatuĩkire ribari nĩwe ribari eteng'eranagia na mũbira ndagĩka 90 agĩetha mahĩtia yes sure kũrĩ andũ matũraga mateng'eranagia na kĩhumo magĩcaria mahĩtia nĩgetha marute ũnabii ũrandutĩra ũnabii wa ũndũ ndekire wake I did it but I did not become it Ese no athirire Kya utindo keja no wahiranite ihu I did it Kya ujana no watharirie I did it but I did not become what I did nona ndacenjirie na ngĩgĩa na nyũmba na Ngai agĩteithia ndagĩa na nyũmba ngĩrehe mũtumia ũgĩtuĩka mũciĩ yeah because a house for it to become a home there must be a dog really garo Auro atute hadiri agatutira jitana aguria gada ora itangĩcokera aya urathi no agatutira jitana no tondo aria na githongo ona itangĩcokera ni tondo aria na githongo rĩu ũru wakwa rĩ wa mbere ndĩ mũthomu wa kerĩ ndĩ mũgĩ wa gatatũ ndĩ mũhonoku na niĩ na Ngai tũikaranagia ũguo nona na tũgĩkĩranĩire mĩhaka ndaruta wĩra harĩ kĩrĩa Ngai oyaga na niĩ harĩ kĩrĩa nguaga waruta wĩra niĩ ndaruta wĩra kĩrĩa gĩothe kĩoneka wĩra-inĩ ũcio nĩ tũgayanaga na Ngai urauga kĩrĩa ta njĩra ya na rĩu ndahunjia mũno andũ makahonoka na makaruta mũhothi ndiũkana wanyita rĩu niĩ na Ngai tũgaikara thĩ ngoria Ngai ngue aya mahonoka kana ngue mũhothi Ngai akajĩra endire kĩrĩndĩ gĩa thĩ tibia akĩmwĩra gĩkuue andũ ũkairũkana gĩcunjĩ nĩ twagera na Ngai tondũ rĩu Ngai haha nĩ kĩrĩa rĩ ndũĩ Ngai ndarĩ ngari ndarĩ ona Ngai ndoĩ thogora wa betũrũ thogora wa betũrũ ũmenyagwo nĩ mũndũ wĩ ngari ndarĩ ya ngima niĩ nĩho ndĩrarĩire hwaĩ na indo icio ciothe ikĩhũthĩraga nĩabatara kũgũra kamũtu wacoka woka kũndehera ũnabii atĩ tũtiguithanĩtie na Ngai wacoka woka kũndehera ũnabii atĩ mũtumia ũrĩa ndahikire 1984 nĩguo ndahikanirie niĩ 1984 woka kũmwĩra atĩ niĩ ndirĩ mwega ndaici nĩ ũrathiĩ ũrakinya rĩu thutha wa mĩaka 40 hakuhĩ na kuma 1984 we are heading now 38 nĩ hĩndĩ warehe ũnabii atĩ niĩ na nyina rĩu tũtiaganĩrĩire we are not merging we don't jerry Yumo nĩ mĩciĩ igana na andũ arĩa maratwĩrorera mũthĩ mathũkĩirio nĩ anabii nĩ andũ aingĩ mũno o mũndũ arĩa ngima akoma aketete agokera rũcinĩ ndĩna ũnabii Uhuru ndĩrenda gũkwĩra bũrũri ndĩrenda kũmwĩra excuse me nĩ ta rĩrĩ nĩ ta ũrĩwona andũ mũndũ wĩna nyĩmbo agoka akwĩra atĩrĩrĩ niĩ Roho Mũtheru nĩ anjikũrũkĩirie nyĩmbo na Ngai arandeithia umenye ũrĩa ngũciproduce finance niĩ rĩu kaĩ Ngai arakũheire nyĩmbo arega gũkũhe mbeca cia gũthiĩ studio agĩthondekire mũndũ ũngĩ wa gũkũhe mbeca ndikana wanyita andũ aitũ nĩ morire ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma no nĩ mathĩna reke twambĩrĩrie hau tondũ rĩu mũndũ ona na mathĩna maya rĩ magatũma rĩu nao aya maretwo prophecy onania a maũndũ marĩa magekĩka rĩ makaingĩha magateka advantage ya thĩna waku magateka advantage ya thĩna waku ndandĩka atĩrĩrĩ mũthĩ thĩinĩ wa FB ona tungumana kana ũgaragare thĩna waku ndũngĩninĩra twarĩra Mwathani thĩna waku
Tio twarire muthuri guo. Na thina muigi gukira. Tio twarire mukaguo ucio kwanja niwe. Ui Ngai mwathani. Mucie nduturaga ni tondu wa kindu kingi. Uturaga ni andu go stick hari manual. Yeah. For me to know how to operate my phone, I have to use the manual. Okay. Nonyita manual ito ya life. Ni kiugo kia Ngai. Kugo thimu ino yathuka thina woneka ngacoka he manual ngamenya uria ngumika. Muturire warituha nawe coka he manual. Nigetha uria waugire kuhikanagio ri. Yes. In Genesis chapter 2 verse 18. Ati tiwega mundurume aikare wika. Niko mubira muteithia. Ucio waugire oguo ri. No ngari cucu wanyu. No ngari mamu wanyu. No ngari pastor. No ngari prophet. Wacoka wathikiriria prophet agikuhe maundu ma prophecy cia maheni ciaki. Leke tobe tunyitiririe hau. Na tugicokereria ri tukihoroiria nga prophet na prophetess. Hau niho tukwamba tuke nigetha tutigithukania andu aya. Turie nima no nieri ni atia prophetess no na thutha ucio ri tukorwo tukiaraniria na mwirori ni tondu andu aingire kengwire micii mingi toguo roiga ndithukiire handu ha ithukitio ni nabii ithukite ni tondu worathi ni urokire na mundu ucio kuringana na uria aranjirire ndironire ni aronire thina wakwa na riu Ngai akimahe thimu riu mundu arutira unabii haha ndirenda kwe na hindi athondekete gothio gakahana gakanyau kahunu kete cokererie tira Marcus na turathie na mbere na gukiaraniria na muthenya wa umuthi turario horo wigie we utonaga toro ni tondu uragia kurikia ri uthio kamathekirira kuri acio gwita navi na tutinoiga gutiria navi ni tondu niho twathoma no ni mari githira no koguo meho no ni mari githira no andu ni morite njira ni tondu mundu na thia kundu tondu ni aigwa wakoma uguo wokira ukaigwa ngana kuria Nyandarua ukaigwa ngana guku Nyeri ukaigwa ca ona ti Nyeri hena mundu ngirona kire na haria karia-ini uguo mwena ucio ukaigwa andu matengera mwena ucio ona mundu ucio ndatwiritie mundu ucio no ona ndamoy ona matire matungana cokereria na Marcus kirio githe gikorwo kiri nakio reke twitikire gukorwo tukiarania nigetha tukorwo tugiteithania ringi we he handu wekorire mutego-ini ringi we mucie waku waninirwo ni unabii ona urigagwo atiriri ikai mwathani kai Ngai makoo mari igana na andu aya matitwo gukira nginya uria mundu atite atiriri kihumo nona ciara ici ciako ani ngwenda mwerekeri witu arore nona ciara ici ciako ni ciganaine aca no githiti ndeithagia munabii ri ni uyu worotaga na kera kiriko uri worota uguo aca uri worota u worotaga atia uguo a prophet or a prophetess is somebody to give directions not to give solution. Okay. Tikihonia kia mathina. Prophetess na prophet ti andu akihonia kia mathina ni andu akuheana ki njira ni okara gaka akuonie njira akwiregerera yo ni ugutori ona ni mahoya gwokirira ni ukaigwa atiri ni nguhotana kana ndikuhotana ndathie bara akera mundu ni ukahotwo no igwa mwira ni ukahotwo kana akamwira thie Ngai hamwe nawe ni ukuhotana yona no ti kumwira uragaya urathi kurwa nao aya thigari ciaku abo ciurage ciothe uthi wiika uria mareheraniria muthuri na mutumia thiini wa kihiko today. You cannot make it without one of them. Ivan Chaka Chaka wa South Africa na inete rwimbo akoiga atiriri every woman needs a man. Yes. Every woman needs a man. You got me, nigga. Riu ndenda gukwira atiriri kihumo na uthikiririe korwo mothe Ngai ahe wathani ta wa Uhuru ri kana wa Matiang'i ri riu anjira riu kuria riu mothe niwe Matiang'i andu aria ingiamba kuraga all the Masurio Nyayo Stadium atiri oga atia agwa gadira jita okay no ifuku letagwo Deuteronomy ni gucokerithia mathani Deuteronomy gucokerithia kadra ta Bible atia Deuteronomy gucokerithia mathani ni ifuku riandikitwo ni mundu gwitwo Mutha thomera chapter 13 gucokerithia mathani 13 chapter 13 uthomera from 13:1 abiriria kugikoneka munabii kana muroti wa iroto thiini wanyu nake arathe uhoro kana aringe kiama
naguo horo ũcio arathĩte woneke ĩ kana kĩama kĩu aringĩte gĩkĩke agĩcokia kwĩrĩa atĩrĩ nĩ tũthiĩ tũrũmĩrĩre ngai ingĩ tũcitungatĩre o iria we ũtamenyete ũhoro wacio ndũkanathikĩrĩrie ndeto cia mũnabii ũcio kana cia mũroti ũcio wa iroto nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku nĩ kũgeria aramũgeria amenye kana nĩ mwendaga Jehova Ngai wanyu na ngoro cianyu ciothe ona mĩoyo yanyu yothe. Thiĩ na mbere Inyuĩ-rĩ rũmagĩrĩrai Jehova Ngai wanyu na mũmwĩtigagĩre na mũmenyagĩrĩre maathani make mũiguage uge wake na mũmũtungatagĩre na mwĩgwatanie nake. Thiĩ na mbere Nake mũnabii ũcio rĩ kana mũroti ũcio wa iroto rĩ nĩ akoragwo. iga haha Bible ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ rĩ nĩ igana mangĩũragwo nĩ kũruta ũnabii wa ma nĩ kwa mũnabii haha ũrerire andũ thĩ nĩ ĩrathira o wa gũkũ gwitũ Kenya thĩ nĩ ĩrathira mwĩhararie thĩ ĩgathira Wednesday mareterera rĩu nĩ mĩaka ĩyo mĩthiru Wednesday ndĩrĩ yakinya rĩu korwo nĩ niĩ ũhuru ona Matiang'i ũcio Nyayo Stadium harĩa gatagatĩ ũkĩrũmĩrĩra hau toma ndikano anyita andũ nĩ mendete ogo nĩ kũrĩ andũ nginya mangĩtua gũthiĩ na barabara ũguo one mbĩa yahĩtũka aicoke mũciĩ ona nĩ kũrĩ mekaga ũguo yes nĩ iguaga andũ maigaga atĩrĩrĩ kaĩ ndokeirwo nĩ nyoni ĩrĩkũ ugaga nyoni njũru kĩhuma nĩ kũrĩ andũ tatambũrũkia guoko na ndigũkũhutia kwĩna mũrimũ ũyũ agakũrora ũguo agakwĩra kĩhumo kũringana na ũrĩa raini cia moko maku cihana nĩ ũroneka ũgũkua tarĩ watwara ngari ũcio ingĩũra na magũrũ na andũ aingĩ haha rĩ magũraga nginya ngathĩti nĩgetha mathome Star ũrĩa meritwo nĩ prophet wa Star Capricorn Scorpion Leo atĩrĩrĩ nĩ maũndũ maingĩ atĩa tarĩu nĩ korwo nĩ thomaga icio ingĩthomaga Leo tondũ nĩyo ya July ndagĩciarirwo July ndikano anyita andũ makeherera Ngai ũrĩa wa ma makeherera Ngai na ũtungati wa Ngai na kiugo kĩa Ngai makanjĩrĩria kũrongoria ago ndĩrenda gũkwĩra 40% ya makanitha marĩa me Kenya nĩ mago ti gũtwara andũ nĩ ũrĩa mũrahĩtani ũrĩa ng'ania gũthũire ũrĩa ng'ania kĩte ũrona mũndũ aikarĩte thĩ ũkaigua kanitha-inĩ mũndũ igĩte hui sai ribae cia kehuma gũtharia kehuma hui sai ribae gũtharia sarikaita raini gũtharia kehumo gũtharia na hĩndĩ kehumo rĩ ũikarĩte na mũkaguo hau na ciana ũnabii nĩ warutwo atĩ nĩ ũtharĩtie kaĩ Ngai ũyũ arĩ mũru atĩa wa kũnjonora mbere ya mũka wakwa na ciana matige reke twambe tũcenjie atoo ngugĩte tũtigane na ngathĩti haya twambe tũguthũke njunja hanini tũguo tũgĩcokereria wanjĩra tũtige ciorani na kũu njunja nĩ kũrĩa aingĩ mũno marathiĩte kwago kũrathĩrwo macinde nĩũkahota nĩũkũhotana rehe gĩtuĩku ũkaruta mita ikaurathi ũrigorwo atĩa ũrathi wĩkĩrĩa ona wĩ mbia no Ngai aciĩkaga cikomboka ciothe koguo ũthiraga umaga hau ta mũhakũri wayo ũtarĩ ona kĩ mũrongoria wa anabii akaga kũrongoria Ngai ndarĩ thĩinĩ wa mũbango wa Ngai. Biblia yugaga atĩrĩ thĩinĩ wa 1 John chapter 6 and 7 atĩ twaigua gũikara he Jehova rĩ tũtirĩ yake. We don't belong to him.
We don't belong to him. Abana. Na rĩrĩa kĩhumo watigana na Ngai rĩ, wathiĩ kũrongoria rũciũ rwaku harĩ andũ rĩ, that's the end of you. Ona wako ne mararia na Ngai atia. Tiriri kai kwa Ngai kwĩ wocimani atĩ we ũngĩtwara ndegwĩka atĩ ndegũkũigua. Ndũiguaga Bible yugaga in Genesis chapter 2. He was visiting Adam and Eve at the cool of the day. At the cool of the day. Kwaja nyendete gĩthũngũ kĩu gathiranie. He was visiting them at the cool of the day. Ti pastor wa mavizitaga. Asa. It's God himself. Niĩ Ngai nĩoĩ gwakwa. Ndirabatara ũrathi waku. Nona. No nĩ ndirabatara ũrathi waku kũnjĩra ũrĩa gũkahana na kwahanĩka ũguo ngagwĩtĩkia. Na nĩ ũndathĩre kũringana na kiugo kĩa Ngai. Ti ũndathĩre kũringana na mũhũnĩre ũrĩa ũraire ũhũnie. Kana kũringana na ũrĩa ona ingĩruta. No. Ũrathi wothe nĩ ũthimwo na kiugo kĩa Ngai. Na rĩu andũ magwĩka atĩa nĩgetha makĩmenye ũrathi ũrĩa wa matondũ ta rĩu rĩ toguga 40% marĩ ũrathi-inĩ na tũthiaga kũrĩa tũkwĩrwo maũndũ marĩa tũrenda kũigua tũkerwo ta rĩu next year mwaka ta ũyũ kĩhumo harĩa ũgakorwo ũrĩ we ugakorwo we na maundu yani gatarĩrio maundu marĩa gakorwo rĩ namo kana ngerwo mũndũ ũcio wĩ thutha wakwa ũcio nĩ agũkũnina ona kwaja gũtinda ũkĩrwo atĩrĩrĩ kwanyu nĩ kũrĩ mũtumia ũikaraga mwena waku wa motho wĩkĩraga nguo ndune kwaria makĩhumo rĩ no kwage kĩhumo tie gũtheka atĩrĩrĩ tata wanyu nĩwe ũragũthiĩra tata wanyu nĩ mũrĩ tata ũtakwendete tata wanyu nĩ mũrĩ tata mũtaiguithanagia excuse me andũ aitũ othe takĩrĩ mũhaka tũiguithanie ona arĩa tumĩte ndemwe most of them are not my friends they are my brother, yeah, they are my sisters, yeah, but I know the friend among my family. You got me? I got you. Kũ kĩhumo andũ aitũ nĩ matige gũtũgũgio na gũteithio mbaũ nĩ andũ matarathomithia kiugo kĩa Ngai matũraga macangaga na Bibilia ya makarutio nabii ũnabii ndũrutagwo ũguo na mũnabii ndangĩndehera ũnabii atarĩ mũtũme nĩ Ngai na Ngai ndangĩndehera mũndũ atanjĩrĩte ibuku rĩa Amosi riugaga atĩrĩrĩ ndarĩ ũndũ angĩka atamenyithĩtie ndungata ciake nona rĩu rĩ ũnabii harĩa ũrehagĩra thĩna rĩ nĩ mũndũ gwĩtua Bibilia yoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Galatians chapter 6 ndĩrenda ũngĩthoma nyambe njerehere nĩgetha ngorwo ngĩnyitithania haha verse 3 Galatians chapter 6 verse 3 ndekĩmenyithia ndũkĩambe ũrehe akĩrĩ tũrakĩenda kũrĩhwo atakĩrĩ wĩra wa tũraruta kwarania Pastor Marcus na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩria mathiĩ na mbere na gũgĩtwarĩria thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ hena ũrauga Liz Moisiraeli aroiga ũguo nĩguo kũrĩ nderĩtwo ndĩ form 3 Ngai oiga ahikio nĩ mũndũ wa rika rĩa baba okay nĩtũgũthiĩ na mbere aya Agalatia nĩkĩ Marcus nĩ mũndũ wandĩka message Agalatia 6:3 ĩroiga atĩa aya 6:3 nĩ gũkorwo mũndũ o wothe angĩtua atĩ nĩ mũndũ ma na nĩ gwĩtua rĩrĩa arĩ mũndũ hatarĩ rĩ nĩ kwĩhenia mũndũ wothe angĩtua nĩ mũndũ ma na nĩ rĩrĩa arĩ mũndũ fake nĩ kwĩhenia areka atĩa nĩ kwĩhenia arehenia na nĩ wacio rĩu acio metuĩte gwĩtua anabii na hatirĩ nawe ũgacoka ũgakuo meciria niĩ kĩhumo no ngombore nyũmba no niĩ ndigĩkombora hakiri I'm an independent thinker tondũ nĩ njũĩ gwĩthomera ndũgwĩcirĩrio nĩ mũndũ aca niĩ ndũngĩnjĩcirĩria no niĩ ndenda mbia hoyaga andũ tondũ wĩra ũrĩa ndutaga rĩ ndungatagĩra andũ ona rĩu rĩ gũkĩmahe namba na namba niĩ ti ũndũ fake atĩrehe hoere ndĩrahoera mbeca korwo ndĩrahoyagĩra mbeca ikaingĩha rĩ ona ti ciakwa ingĩkĩamba kũhoera cihũre kĩrĩa
kuria wetagwa gukumbele ziga Nĩ bengi. si ure ikwete kasi yakwa eno ndo wa gwicihoera ugacoka mundu agakurehera unabi ati uthi bengi urute mbia ciaku okehoere Utonge makiria. ati utonge Na makiria itikarumwo itikomboke. namba yakwa ni ino Ĩ. 0723905852 tia gutindo kihurira thimu thikiria kindu Yenda mbeca hoyaga. genuinely yeah Na tukutiro kimera ati ngatuma gaci. Asata keke gado. No. It does not work like that. Yeah. Gutire kindu kivata thiini wa muturire kihumo witu ta kirikiriro giaku. Aha. Kirikiriro kiondu kivata ukira kianjiriria. Oh yes. Aha. Unaninyita? Unaninyita? Kabisa. Kirikiriro giaku kihumo. Yeah. Na tikio kira gituma tuthie kwa mana vi ni tondu turenda kiagirire. No. It does not work like that. Ni getha gitonge kai gugitura thiri baga nginyari. Atiriri waiya itigakinyira ciana ciaku. Yeah. We kokora ngai acihuhe. Nĩ ire mathabu nĩguo Biblia yugaga atĩ nĩ ire mathabu nĩ ciũmbũkaga mbia. Nĩ kĩrĩkanĩro. Nĩ kĩrĩkanĩro. Na Proverbs 13:22 ĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ mwega atigagĩra nginya ũcũkũrũ wake magai. Ono ucio nĩ mũndũ mwega. Mũndũ mwega. Na gĩtio kwa mũndũ mũtongu. Kĩroiga mũndũ mwega atigagĩra nginya ũcũkũrũ wake kĩ magai. No ũtonga wa andũ a mahĩtia rĩ nĩ mũhohio ũigĩirwo andũ arĩa thingu. That is Proverbs 13:22. Haya, mũhohio. Nĩ mũhohio ũigĩirwo andũ arĩa thingu. Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngenda riwa wa werũ wakwa. Kesi wa mĩrũ wakwa. Yeah? Wairimũ wa cami wakwa. Kĩgĩ kĩnini kĩa mĩrĩ wakwa. Na gĩkĩ gũciarwo nĩ wa werũ. Nĩ ngenda ngaikara thĩ ũguo. Ũguo ndĩ mũthuri mũkũrũ. Wĩna magego ma gwĩkĩra. Ngaikara. Manayaga nyitai mbũri ĩrĩa ĩ. Ndĩrenda kũrĩa ini. Nyama icio ingĩmenya kũrĩa mũkũhira. No kiumo ũndũ ũgatũma ngorwo ndĩ mũthĩni mũkũrũ. Ngai aronjehereria. Oh yes. Kũrĩa kĩndũ kĩa mũndũ utonge tha ici atĩ nĩgetha ndonge na gĩgacoka gĩthire ngĩkũra Ngai aronjehereria. Na mwĩroreri wakwa nĩngwenda kũmwĩra akorwo wĩ mũnabii wa maheni wĩtaga prophet kana prophetess. Prophetess rĩu prophetess nĩ mũtumia. Oh okay. Na marĩ okuo na no kũrĩ wa maheni prophetess etagwo Jezebeli. Jikano anyita etagwo Jezebeli wa maheni. Na nĩ kũrĩ Miriam arĩ mwega, nĩ kũrĩ Deborah arĩ mwega, nĩ kũrĩ Hulda arĩ mwega, nĩ kũrĩ Ani arĩ mwega, na no kũrĩ mũũru na no mũrekondi thĩinĩ wa kĩ akĩrĩkanĩro. Rĩu andũ aitũ thĩna ũrĩa menaguo nĩ ũndũ ũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ corona na mawĩra magathira. Mawĩra magathira, corona na wega tũtindĩka, kanitha ikaga gũkwo, mĩhothi ĩkaga, ũkaiga biacara ĩgathira tondũ nginya customer matiroka. Rĩu rĩrĩa kanitha wanjehereria athuri a mĩaka kuma 58 gũthiĩ na igũrũ rĩ na nĩ watongu rĩ mena indo akĩrĩo mataragĩthomithia. Wathigira wengenge wĩna ciana mũthuri aroka na kana igĩrĩire haha mũtumia aroka na kana igĩrĩire haha rĩu no watinda harĩa ũkĩaria andũ aya mũndũ aroria atĩrĩ mũndũ arĩrĩkia rĩ ciana ici cigũrĩre cai ũkamũgũrĩre indathi waria ũhoro wa mũhothi ũrĩa mũthuri akĩra kana ikiso mkono hapa to hiyo kana geka ũguo karuta 50 rĩu ũnjirĩte 50 Nyona hakire hindi marutete magana mũgwanja ma 50. Kanitha ũgima. Kanitha. Marutete magana mũgwanja ma 50 ngĩcirora ũguo. Ngĩmera please tũtanathiĩ. Mũndũ ũrĩa wothe waruta mbeca okĩoe. Na mũthiĩ. Ũkari kwenda. Rĩu andũ acio mangĩigua atĩ he mũnabii ũrarathĩra mũndũ ũcio agatonga o rĩmwe mekwaga gũthiĩ kũu nĩkĩ na kwa mũnabii egũthiĩ na 2,000 na nyũmba ya Ngai egũkĩte na 50. Thank you. Tũbetĩkĩri hanini rĩu ũhoro waku na ũikie kĩrĩa ũraikia we ũnjĩroreire ndirenda ithako rĩmwe na rĩmwe 0723905852. Thank you mũno makĩria tũrathiĩ na mbere kwaria na Mankush rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
ndumaigaga ayo uragitindo gigaki Oko- ino akire chance ngai ahete urecia na igana mangera chance teno mage By the way, urecia ndirariria andu igana Nĩ ingĩ mũno. kinya America nginya ku ni ndirariria njoke nyume ha itare kanyamu Nĩ ũru. riu nithie nganjirie kwira andu kihumo ngai aranjira rehe ngiri 5 na ugikinya wira-ini ni ukuona 30 ni wana ucio ndikuruta aya thank you very much tucokereire Mankush na no nguthoma ndumiriri igere ithatu cia maundu maria mukoretwo mukigerera tugathi kurayo. Oh yes, gatho cia mwanya ndagika ciakwa no nini itigarite reke ngoro ite kuria mahinda tukorwo tukinyitira Mankush na nigetha tugithie na mbere tuinekiririe ndereti ino ya andu gukorwo magithie kumathakirira kuri anavi na mici mingi ikagia na uhoro wigie guthongomana ni ndona inyuĩ mwina mateta muroiga muthondekerwo Signet ina thina kundu gutiganite na uguo ni mateta macio ni makinyu na ni njui fundi itwa mitambo ni mararora ndeto iyo. Mankush reke thome message igere ithatu haya. Hena mundu roiga atiriri Naked Truth Mankush na tugakirwo nginya kuria Jane Koikai arakiuga nginya kuria Sweden ni turamariria na njira igwete. Hena mundu ungi roiga kuria Doha na ni aratwamukira. Hena ungi retwo Soni aroiga atiriri na riu mukinjitikiria ni nderirwo kwina thurari yakwa ati ihandu igicinwo ati ndume igana itanarikia kuhia ati arora ciothe akiora cio acha ona riu ri urato maigana ati thirari ritanarikia kuhia ureherwo hiu nuthu ona igana riu to ukigure igiri muda cine andu hagu andu mathukite nginya ni kuri ati pastor kuria please hoera thirari ciakwa ni iranurirwo mukanda-ini uranurire ndari ni athia agekire atiriri uikare uguo cinyanure ndi ciake ugukirwo ati ni guthi guthukio abothikiriria ithukio no ni thirari cioyo kana nie ndathieke uria wothe gwika na thirari ciakwa ingigacikora hau akiri gucicina ndacihurite to ni huthirite no andu angi nao mahuthiraga thirari ya thiini nginya kahana mukinyo wa mwana wa somwanu ugagana gitende yari ya white igatuika ya black ona nikio cireirwo thirari icio kwanja ciaku weci wo cia thiini uthi ukagure thirari irisera kwere cio atiriri koguo mundu ndangi ti uthio kwa muna vito ni wa gucikora ni njitikitie urogi no urogi ni ki njikirira kindu haha gacai gaka ndiranyua nyue riu no andoga no ti utinde ugithiuruka kora ukiga huizi ati gwakwa tuko kihuraga na itina murango winjaga ndio gukora kwanja ingikuringa riu itina na banga nditarukane andu ni metigire Ngai na mende Ngai na Ngai aroiga thiini wa Jeremiah 29 verse 11 atuiciragia maundu mega period atuiciragia maundu mega munabii uyu woka kutinda akinjira ati ni ngakua rucio ni athie kere nyina ngakua rucio maica makwa me moko-ini make anjire ngakua rucio no don't prophesy any negative things in my life Ngai uria njitikitie wanjiria wira mwega thiini wakwa no ugoka kuurikia ni wira wakwa ndungirinwo ni anabii asa na ndiri na thina na anabii na unabii ni ndiwendete na ni kuri anabii my brother ya aragia kuringana kiugo kiao kia Ngai yeah it's a gift we have prophets we have prophetess two ones no ni kuri mundu ungikwira onako ni urathie he mundu ungikurehera urathie akwire riu ri kuringana na maundu maikarite ri wathi na gacira kau uthiete ri maundu matiguthie wega taru ngioka hariwe ngwira atiriri kihumo ndaigua roho akindeithia ngwire maundu maku matiguikara matagirite yeah riu hindu we in a situation gakona-ini kiria ndeka ndakuhe hope ndakuhe hope prophecy irehaga hope prophecy ndirehagwo nigetha tue mundu hopeless give me a prophecy which will give me hope and don't ask for anything duhi asa don't ndikerie mugunda ai asa na iko ngwendia ngure ikari na ndia na kaburoti oko ni ukwendia endia ni kwiyendera utware nyumba-ini ya Ngai ndirarega
no ti kudimandi da dimandi taru ndera andu haha hei kindu nera soni ne njikeria ciringi 50 ici na korwo ndiuma na kindu ri 50 ici ri no amenya 50 ni mbeca cigana Nairobi. It's a lot of money. Nĩngũikũrũka Kirogo na ndĩe gĩtheri na nyue cũrũ ũrĩa wendagio na kacuku. 50 wa ndũmĩra. Na ndũna mũtunya. Na ndirĩ mũtunya. Na ndũnaria wara. Na ndinaria na ndirĩ wogogi ndeka ndamwĩra biũ. Nawe ũndorete rĩu ikĩria 0723905852 ikia kĩndũ. Niĩ ngiuma haha rĩ. Uwĩra indo. Tondũ rĩu mahathiĩte Blue Spring. Ngore Waithaka. Na ndigũthi mwena wa Waithaka ndagia njohi. Ndigũthi mwena wa Waithaka. No ndiendete Waithaka. Ngũthi mwena wa Siku. Wa gũkunda Gatubia. Hau nĩ hega. No tũthiaga na Sir James. Sir James. Na nene. Nene kamwana. Na Kambũri. Na Samirũngũ. No nĩguo gĩkurubu gĩakwa na Thĩia. Na Saimo. Nona ti andũ oru. Tondũ ndiendaga gũtinda ningĩ mwena wa Njoroge wa Banĩci. Njoroge wa Banĩci, Cunjĩ, Mbũrũ Gakono, wa Nyang'ere. Ndiendaga ũhoro wao mũno. Acio no makũrute wega-inĩ wa Ngai. Ona gũtuĩka nĩo marahunjagia ira harĩa tũrarĩ. Nĩ ũhoro nĩ ũmaingĩrĩte. Nĩ njiguaga kĩũndũ ũguo ngaigua. Atĩ oiga atĩrĩrĩ, ti njoke ngũhũrithanie no na thĩ na mũtumia. Ngwĩragia atĩ ũyũ mũtumia waku mwathiĩ nake mũtiendie kwega. Ona ti ũndathĩre kanitha-inĩ njonoke. Ngai ũrĩa niĩ hunjagia ndaconoranaga. Na ngenda gũgũkania ngũka kũrĩ we kĩhumo direct hatarĩ mũndũ ũngĩ. Ngwĩre na kĩhumo nĩ ũrehia. Kĩhumo nĩ ũrehia. In 1, 2, 3 thiĩ ũcenjie. Simple. No ti ndũgame kanitha-inĩ harĩa njuge kĩhumo Ngai aranjĩra ũcoka kũnyua bangi nĩ ũragucia bangi mũgucĩria mũru. Nama kĩhumo wamenya ma ndũrĩ wagucia bangi. Ona ndũrĩ ũmĩonagĩra harĩa Kĩmunyũ nĩ thigari. Ona ndionete andũ makiuga mahĩtĩkĩrio kũmĩnyua. Tigana nao. Ndũĩ ona rĩu manyuaga matetĩkĩrĩtio. Kĩhumo manyuaga meithĩte. O ũguo manyuaga rĩ. Kĩhumo, can I tell you something? Live and let others live. Nĩ maikari ũrĩa mekwenda. Ũngĩgarũra andũ thĩ. Niĩ nĩ njerete kũrĩa gũthondekagwo njohi. Kũ? Itaska. Ũgathiĩ kũu? Nĩ thiĩte kũu kĩganda kĩu niĩ. Personally. Ĩkuona. Ngĩrorera. Manager akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Kuria. Ugaga wĩ mũhunjia. Ndũhunjĩrie andũ. Matige kũnyua ĩ. Na no kũgarũra tũthondeke thonda. Rĩu rĩ. Tiothe marĩigua. Kĩhumo. Tiothe marĩigua. Nĩ ũkwenda gũikara life free. Live and let others live. Oh yes. Mũndũ nĩ aikare mũtũrĩre wake. No tũtingĩrigwo ici atĩ bangi tũrigwo ici bangi. No. Ona rĩrĩa mũnyuaga rĩ nĩ tũkoragwo tũrigoracĩte. Canga heci mũndĩreri atĩrĩrĩ ũtige kũhũra andũ ũguo ũramahũra na nĩ ũrĩ ritaya. Waritaya ũgaikarania na ũndũ gathama gũkũ. Canga ũrakori ũgĩtuĩka cibu ũrakorire canga o hau. Ũkamĩtiga hau. Ona bangi. Kĩrĩa twĩkaga nĩ gũthiĩ tũgũrũkĩte. Ndauga mũndũ ũrĩa kũnyua bangi itũra rĩrĩ nĩ kuohwo. Mũndũ ũrĩa kwendi canga itũra rĩrĩ nĩ kuohwo. No gũtinda ũgĩteng'erania na atumia mahũraga mateke. Anga na andũ. Live and let others live. No nyita. Live and let others live. Na ona nabii aya niĩ ndiramera matige gwĩka ũrĩa mekaga. Mũndũ ũrĩa mũkĩgu rĩ nĩ athi kũrĩo. Nairobi ĩingĩraga andũ 3,000 every day. Akĩgu. Every day. Bathi iria wonaga ciothe ikĩingĩra ũguo. Nairobi ĩingĩraga 3,000 people. Fools. Agathiĩ ũgakora akĩrwo atĩrĩ ũkĩoya kahĩĩ ũtakũra. Namba yaku kura ni gani? Ukona mutumia igĩrĩire school fees. Kwa mũndũ ũkanunga nyama. Akakaindo gakĩrĩra. Tũmaragira makiuga Butauni. Akiuga Butauni. Nisaidie ni fair. Umenyaganywo na nĩ wana wĩnaguo. Excuse me, nĩ ũkwenda gũtonga hũthĩra moko. Ngai arathimaga. Oh yes. Wĩra wa moko, my brother. Thank you. Eke tuge ũhoro nĩ tondũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Mankush. Ndĩ gũkũ mtaa. Na ndĩ kanitha-inĩ njĩtagwo Bishop Dr. Paul Kuria. Na ndĩ gwakwa njĩtagwo Bay.
O kundu na ritwa o kundu gwi ritwa ria kuo no ta nguo ya ndu ndigikira nguo ta ici ngithie gym yasa no ti ciakwa ingithi swimming no thio no giti ciakwa ciaku ciothe koherethu akiuga o undu na ihinda riaguo ngoragwo kuria Bruce Spring kanitha witu witagwo Home Glory Joy Ministries kana Joy Center na woka Bruce Spring ni kuo ngoragwo ni ukungora na twarie nawe na twaranirie na nguteithie uria wakurumwo nume uria wakurathimwo ndathime uria wakuhurwo ndikoragwo na thina ni ugukirumana niki tangika uga wakuruma ni gukira ndu moka na orimu ndarabatara kwirwo ugi enda kurumwo ukamuruma na agakuriha haya so kiero my sister alienda Nairobi 3 months akaniambia Mungu amemwambia aibe arute nyimbo gwiciria 15 years now hajawahi iba hata moja niguo guthiaga niki koina nikiheo brother tiga koina tondu ndo rengi ni maraina tiga kuira ni kuri mundu ni kuri nyimbo ihuragwo haria TV-ini ukahinga matu ona ingi ikahurwo nginya ukoria ati kai producer ucio gathi kwa ngoma producer ora producer uri uretikirire ndewe tiga pesa ithe nduga ngiri 3 aria marorie namba yakwa ya thimu ni weno ni 0723 905852 ya utindo kingia ni uhe kindu ni maikia 0723 905852 na ritwa riukaga Paulo Waweru aikia M-Pesa magoka counseling na magike counseling counseling ndahagia ngirinya 40 minutes o ndagika 10 ngiri thank you akiri mathaa makwa mundu eke uria gwika na mathaa make na nie ndiri mo unabii ucio no ndute unabii ungienda angikorwo roho wa Ngai ni andeithia okay no nyita no ti unabii wa kuhingisha andu na kakara no tuguthi na mbere andu ingi mena mathina tondu mena mathina maingi muno kihumo no tuguthi na mbere kwaria ndeto yo ndinathirira haha tutimeninira haha ni tondu ndumiriri ona ndingihota gucithoma ni uria cikire nyingi thengio muno na thengio Bishop ni tondu mahinda macio wakigia na ithui tondu ugaga uhoro tutigihota gukuriho na kono gukuriha riu runginde uhoro ria ndario nungindiha tutigihota gukuriha no tiga no getikagirira musai uguo gathi uguo ugetikagirira musai akugia uguo akugiaga musai ni musai wa saitani ona ndiahuria saitani kimorajira musai ni namba 17 thank you regetuthi mwera uria ngirigana maheire ai ndo iroka atiriri iwe Bishop heana yaku guku Ngai atuhete chance ithuothe heana namba yaku na nie ndire na vidaruta no gwikira mareke mwera ucio ngi tucemanie mwera ucio ngi atuthie matura-ini matiganite regera turacokereria